Gugite waiga heka undu mheshimiwa Joshua okwenda kuongerera twawe tuhe mheshimiwa Joshua karagoda kulikia kaundu kwenda kuongerera na he mundu najuria KMTC wangathĩrĩria iyo reiga president aroka nigetha ateithie kumimarket ri yarikire ri Oirama ni ate yambiririo ni former MP wa Kangema mheshimiwa Muturi wa Kigano koguo yarikire ri na mheshimiwa Kĩhũngi agĩkĩingĩra gwĩka mahoro wa kũrĩkĩrĩria na nĩ hĩndĩ rakĩhingũrwo mũrango nĩgetha arutwo ambĩrĩrie kũingĩra sawa tukiuma hau tuthi harĩa ngwendaga kũrĩkĩrĩria njugi atĩ gĩcigo gitũ kĩa Mount Kenya angĩkorwo kwĩna kĩndũ twagĩrĩirwo kũ blame tũtiagĩrĩirwo gũtetia president gũka gũcera twagĩrĩirwo gũtetia ithuĩ acera tũmwĩraga atĩa ni ũhoro wa gĩconoko mũno na nĩ mwĩre njiguaga rĩmwe hau nĩ ngona nĩ tweconora hĩndĩ ĩrĩa president athi kũrĩa Western ugakora atongoria othe manengerwo kamero maundu maria mararia maundu maria magũtransform mĩtũrĩre ya ikaria kũu no ithuĩ twanengerwo kamero gũkũ harĩ andũ 10 anana ũkũigua wĩra wa kũria mũingĩ nĩ mwendete William nĩ mwamũthurire na mũgamĩte nake ugakĩrigwo na nĩ twakĩmũthurire rĩ ũragĩtũria kana nĩ tũmwendete kaĩ tũtamũthurire nĩ kũmwenda wagĩrĩirwo gũkorwo ũkiuga maũndũ marĩa twamũthuraga eke no ti gũtũria ithuĩ ũngĩ nake anengerwo kamweke nĩ kũina rwĩmbo gakĩrigwo kaĩ twathurire comedians aingĩ gũkĩra atongoria twagĩrĩirwo tũrũnge kĩrĩa president acera tũramwĩra tũmwĩrage maũndũ substantial na tũndũ tũrĩa tũngĩcũbĩra ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa atarĩ kuo ti tuo twagĩrĩirwo kwa tũrĩ the main thing hĩndĩ ĩrĩa oka uhoro wa njohi ucio no tuhurane naguo kinya president atarĩ kuo iyo nĩ haro ya muciĩ maundu ndĩtũremete uhoro wa tubabara twambikira ucio no uhoro tũngĩthiru naguo maundu marĩa matũremete uhoro korwo uhoro wa kahũa deputy president ena mwaka ũmwe na nuthu kuma arekereria uhoro wa kahũa na uhoro wa macani rĩu tũgĩrĩirwo gũkorwo tũkĩigua report after mwaka ũcio mweri solution ya kahũa rĩ nĩkĩ gĩgwĩkwo akĩnũrania wega mheshimiwa Joshua no still mwena ũyũ ũngĩ ũgacoka ũkĩhĩngĩca tondũ ũraiga president aroka gwĩka marketing ya thukuru bwana gatonye tondũ ũraiga atĩrĩrĩ tondũ tũrĩa tũngĩĩkĩra rĩ nĩ twĩkĩre tũtigĩre president oke twĩkĩre maũndũ marĩa manene no ũraiga atĩrĩrĩ atĩ marketing rĩu president tanyita haha ningĩkorwo nĩ president wa baratha rĩ na nĩ ndĩracerete kwa mheshimiwa Ikonya arahingũra barabara rĩ tondũ nĩo araheire priority ya andũ ake rĩ ndĩracera kwa mheshimiwa Mutonya na kuo ndĩrahingũra university rĩ ndoka gwaku njĩra hingũre kĩũmba kĩa ngũkũ rĩ problem nĩ kana nĩwe Shwani ugo wega niguo we nĩwe wĩna problem microphone nĩ atuhendia tondũ wa rĩrĩ thirikari ndĩũkaga kũ launch project iria MP arenda thirikari yũkaga tondũ yo nĩwe nĩĩkĩte initiative ya projects uyu nĩ gũthura thurĩtwo na MP taru for example tu MP warari tiwe urabia project icio ti etendewe o initiate fine ni participated thĩinĩ wa budget making process na andũ no ni initiative cia thirikari so koguo MP ũrangĩtĩra ona angĩkorwo atarĩ kuo ucio ti ndũngĩgiria president oke so mheshimiwa Joshua ũraiga thirikari ndĩrĩ project ciao nĩ kwĩrwo ĩragwo okorwo nji haha no my point haha hĩndĩ ĩrĩa president yagwo nĩ agũcera gĩcigo fulani either nĩ kĩa Mombatha either nĩ kĩa Eastern either nĩ kĩa Meru atongoria a gĩcigo kĩu tondũ nĩo representative a mũingĩ mena ũigĩrĩrĩki wa kwĩra president wacera gwitũ nginyagia hau twĩ hamwe yes maya nĩmo mabatara ma andũ a gwakwa nĩ twanyitana kinya ugĩte no mwĩre ũkĩa mũkũhingũrĩre kĩaga no point yakwa iha angĩkorwo mabataro maku waheana kĩaga rĩ akiri kĩ ũrabatara ciarĩ agũkwa kũhingũra kĩu mwathani angĩcera gwaku ũmwĩre wenda mũithikirire nĩguo agũkũhe na angĩcera kwa ũcio ũngĩ amwĩra arenda V8 rĩ nĩ yakũmũhe it depends with what you ask ciarĩ ũguo thĩna nĩ mũũrĩrie na niĩ gatonye he handũ tũranyitana na mheshimiwa Joshua ũmũthĩ na haha nĩ harĩa arũgama rĩ okorwo nĩ wakiri witũ mũrĩu arũgama rĩ araria ũhoro wake Mbũrũ wa Kahangara kũrĩa araria arũgama rĩ araria ũhoro wake I understand kĩrĩa kĩrathi kũrugũrio nĩ barabara na nĩ ndĩreciria no ihutanĩtie na mau na ga understand no tũrathiĩ harĩa soko mjinga na governor nĩ arakĩrĩho na ararugũrio ũhoro ũcio wa thoko ĩyo rĩu maũndũ marĩa makĩrĩho na marĩa ndĩrenda kuga haha nĩ atĩrĩrĩ handũ ha tũteng'erere ta rĩu ũngĩrora mũtongoria wa bũrũri ararĩ Japan aroka gũkũ arethamba arakinya Dubai ngwĩciria kinyire ũtukũ kana hwaĩ rĩu ningĩ twamũteng'eria kaĩ tutangĩamba gwĩciria nĩkĩ gĩkĩ tũrateng'erera na nĩkĩo ndĩra support mheshimiwa Ikonya kwĩra atĩrĩrĩ ta rĩu Kalonzo arathire athiũrũrũkĩte kuma ikamba-inĩ ira agere Meru Embu tũtirakĩmenya kana ngwĩciria ararĩkirie ira Embu rĩu tũkona atĩrĩrĩ moka ũguo mokĩte nake Raila ararĩ na kũrĩa kũngĩ na ithuĩ no mũhaka twĩke ũndũ
koguo ukoria atiriri kuu gwaku kihungi no ukona kaundu kuu gwaku ng'ania no ukona kaundu tugathii kuruguria tu maundu niguo tukaunte maundu politically no kiuria kinene ni atiriri tariu ona tukirugama andu a Kiambu ri tuguthii kwaria cia housing na cia NHIF kana tukwaria cia Kiambu iria ni cia thirikari rekio kiatwire uria kurathii na mbere no we wi mubunge ri ni tuigue ukiuga kindu kigie Kiambu kana gwito Murang'a aya keturikia agenda ona getikania na gikama getikania mheshimiwa Joshua no still ni no ndreciria haha hari ona kaundu ona MP gwitwika ni gwitia no MP uri kwetirie barabara cia mau kwa muhiano no wetirie mheshimiwa Joshua ujire bara mau yekiro to ni etiro na MP fulani no oirama ni barabara ya mau ri kiari kirero kia ikaria mau Kenya gikiguo ni president ura wari kuna so no wetirie ni MP uri kwetirie so na tusoke turirikane atiri gatonya ndigetha tusoke tuthie topic wenyu uririkane MP ya ona makiruga makwaria ni wega makeyuragia ciuria very pertinent questions andu arĩa mahitukagia budget na nĩo turonire magithie kuruta mbeca cia barabara ya mau magatwara kundu kungi ithe to rĩu kuguo mũndũ akĩhingũra kanua hau kuga atĩ anga barabara ngandu ciĩkĩte aririkane no ũrathondekete budget na no ũrarutire mbeca imwe cia barabara aratwara kundu kungi no ũrahotomirie ũhoro wa ũrĩmi na kuruta mbeca imwe cia bangĩtwo cia gĩcigo gĩkĩ especially iria tũigĩte ũhoro wa indo iria ciothe twerirwo na nĩtenda kũririkania andũ aitũ nĩ tweritwo ũhoro wa coolers cia iria nĩ twehetwo ũhoro wa farm inputs indo cia maĩ nĩ tweritwo ũhoro wa indo nyingĩ mũno twerirwo nĩ thirikari-inĩ no budget nĩ twathiĩ gũthondeka budget-inĩ ũtanoka kwaria abotigĩrĩre rĩrĩ mbeca iria ũrenda cia gũka gũthondeka barabara ya Kiambu Road ciĩ budget-inĩ nĩgetha ũkiuga mbeca cia barabara iria tũraheanire birioni magana maigana ona tũconsider tũthondekere barabara ĩno ũkorwo nĩ participate gwĩka atĩa gwĩkĩra mbeca hau no ndũngĩkorwo ũkĩaria na kanua na mwena ũrĩa ũngĩ wega kunia wa huipirwo mugithie mukiruta mbeca haya getoikare Mount Kenya actually gola to do Mount Kenya okay isera ria mucoro ya president ndiria ari kuria Western ni kurikana kwari na kiriro kinene muno guko Mount Kenya tondu metirie makiria ma bilioni 100 na makinengero cia kurirukia maundu megie sukari makajiro 117 billion makiehererio maroni na maundu maria mangi mothe ili hali ithu twi guku ri twendaga o tukajiro ciringi bilioni 6 nigetha tuhote guthondeka maundu maitu ma kahua na macani na tutire twekirwo umuthi uyu sukari wa mumia already no ajitie guthii gucoka shelf-ini tondu riu ni majitie gucokereria ni iganda cio ni ciajitie ni kurikana maundu maria asalasia na aria angi abunge na kuma koretwo makiaririria kahinda-ini kau ithu twita Mount Kenya ri twathi na agenda iriku ni tuguthi kuigirira maundu maitu ma kahua metha-ini maundu maitu ma iria metha-ini maundu maitu ma macani metha-ini kana tuguka gukuma ndindi we ndwagirwo ni gukorwo na kioneki kingi iguru wa deputy president na mutonga gurikaria makanjirwo ingweno aracokire ringi arathiria aramahe bilioni 5 sorry development amakanjire bilioni 17 agicoka riu arathia aramahe bilioni 6 ithuĩ nginya gukanjirwo tutire turakanjirwo iciringi turerwo tukorwo oguo kahoro sawa ekatuthia agenda ĩngĩ ya Mount Kenya so na njĩra nguhĩ tũroiga atongoria a Mount Kenya arĩa mekorwo matigai gũtinda mũkĩaria ũhoro wa housing ũcio to wa Mount Kenya no wa bũrũri wĩ wothe tigai gũtinda mũkĩaria maũndũ maya mangĩ maũndũ marĩa tũngĩĩkĩra na kũina ariai na mũtige nyĩmbo na mũtige gũtinda gwĩtũria kana nĩ twendete president athurirwo nĩ wendo na kũrĩ iria nyingĩ cio Mount Kenya mwarie maũndũ marĩa tũkũmũcũthia by the way reke tũthiĩ o Mount Kenya na kwambĩrĩria nawe mheshimiwa Joshua na ndĩrambia nawe tondũ nĩ njũĩ ũgĩkoragwo wĩ hakuhĩ mũno na mheshimiwa Ndĩndĩ na nĩ mũrokĩte mũgatwĩra atĩ 2027 akorwo ti Ndĩndĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ona mũkauga ũrĩa kura itagakinyanĩra gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya angĩgĩkorwo Ndĩndĩ ndagakorwo akĩneo gĩtĩ gĩkĩ kĩa running mate no rĩu ningĩ ndĩraigua anga nĩ mũretirwo mũrakũnjwo ta kabici mũrakũnjwo ta mboga ya drumhead nginyagia Ndĩndĩ ũrĩa mũratindĩkaga aroiga niĩ ndĩ mũndũ wa moko ũira wa ma bwana Gatonye ndikiũĩ kabici ya kũnjwo ĩhanaga atĩa ĩkoragwo ĩhana mboga ũguo mĩona ũkĩgũra angĩkorwo ya kũnjwo ĩkoragwo ĩrĩ mboga fine no reke tuthi undu substantial mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro na arata ake na Akenya aingĩ tiga ndire ndaigua handu harũgamitwo hakerwo atĩ no ende gũtuĩka deputy president wa bũrũri wa Kenya including niĩ ona hĩndĩ ndanakorwo haha baratha ndire ndarũgama ngauga atĩ mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro
ni arenda gutuika deputy president wa bururi gogo cimana iga uguo ni matuhuhu horera hatire handu hari harugamu hakerwo na nikio ndonori horo waku ori horo acio maigaga nawe ndorigete horo ucio wiha nawe ni akanire duhorere we ni akanire ndukihorere Mheshimiwa Ikonya no ni tuiguite senator wa Murang'a agitumura kanua akauga ati angikorwo gutikahanika no ni gukarituha miario ria ni kuringana na ni haria ndi itetikanagia nayo tondu agirirwo gukorwo ugikirira president mikana ati woka 2027 no kinya ukio ndwagirirwo kuhana toranyita president migwate ukiedia candidate uri orendia Mheshimiwa ukiendia candidate waku number 2 na ndaugirio uguo hindi wengi gutire mundu wa uru wathurwo tondu umite region fulani ndwagirwo ko ukiendia candidate waku na kuria aumite tondu kiria ki mbere ti kuria aumite toria angika uhoti wa mundu ucio ku deliver niguo wi mbere na akenya ingi njokirio ringi aria makoretwo makiamukiria na makenda Mheshimiwa Ndindi Nyoro gutire mundu mwendete tondu aumite Murang'a andu aingi mamwendete ni wira uria arutite kiharu uguo angikorwo ni kwagire na kura kwa miario kwa mundu umwe ukwendagia na ugwitikitie na kioneki giake aumaja ahana ta ku antagonize the presidency tondu ona guthurwo kwa deputy president Gathwa Gachagua atuike deputy president ili tutioririo iyo ni prerogative ya presidential candidate koguo na njira nguhe Mheshimiwa Joshua ona mutirendaga kaundu ga candidate koguo mutina kunjo ni kwenda mutarendaga no kioneki gitu kia Mheshimiwa Ndindi Nyoro ri na ngujitikiria ndikiuga tondu ni wanjuri uguo ri ni ati kuma haria 2032 Ngai angituiga muoyo na atuteithie Ndindi Nyoro turamuona ekiheo kia generation na uteti uthiaga u na ni undu tukionete o generation ye generation ni ri mutongoria uria Ngai amaheaga divinely okia tongorie generation yeyo ungirira miaka andu mari a miaka between miaka 70 kinya miaka 90 Ngai ni amarathimire na mutigaire Mwai wa Kibaki ungirira generation ino ya miaka 50 kinya miaka 70 mena munyaka ati Ngai ni amarathima amahe Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta atuka president na amahe Mheshimiwa William Samoei Ruto president wa idalire miaka 20 generation ya arathimwo na president maita meri na yo generation ino twi miaka takate ka miaka 30 kinya 50 ri twarora tukona mwathani ni atuhe kiheo kia mwanya haha gigwitwo Ndindi Nyoro a generational blessing na nikio turauga atiriri after itena riri ituika riu ringiri no twende Mheshimiwa ituika riu ringi niriko 2032 going forward ona Mheshimiwa ona aria maroigaga anyu twacio roiga matinoiga wega maroigaga 2032 ndakura ni thi manoigaga 2032 no haria tu na Mheshimiwa Ikonya na mwira na ara mari hani maire ni maiguite hindi okwera gwati president William Ruto 2027 assumption that president William Ruto rani maita meri ndio mwira kia hinya no na ndienda tuka mwira no ndikira kugo Joshua roiga atiriri tutirendaga no kogo tigo kujo to akonyo ni ithu tutarendaga tutingenda ku antagonize the presidency ithuothe mundu waitithia giikia kura athura serikali ya athurire Mheshimiwa William Samoei Ruto na munini wake deputy president Rigathi Gachagua na twina support yao even coming 2027 but from 2027 na nigodaga atiriri ciumia cigana ona miario riu mutiraragia riu yo raria iyo no ngoretwo ngiaria reke horo wa bururi ni maitho ma bururi reke nguhe horo wa bururi uria urathii tondu ndaigua tutekumenya tondu ndona tutathikiirie mucemanio ucio tondu ndaigua ukigweta muno horo wa Mheshimiwa Nyutu na ni mucemanio wathiitwo ni atongoria mari ingi muno na ndeto icio cigithingiririo na njira nene muno ni kuringana muira Mheshimiwa Nyutu ndari kinyona you are a witness Saturday ndano tutirari horo wa Saturday turaria mbere iria ne pasare hena na ni nakwirie mundu mucemanio wa haria Gatanga aya teke tuigwe Ikonya Mheshimiwa Kama na yari party ya WhatsApp Joshua reke tobe tuigwe okay kana yari ya WhatsApp ne gwiraga atiriri maita maingi Mheshimiwa Joshua worio kiurio gacokia kiurio worio wikano rio kana wi degree tia kwambi gutaririo rai mateke mahiu wakana ni miwi ka andu miwi kiuria gia nituthiru horo aya Mheshimiwa Joshua botige Ikonya ali kidogo uhoro wa mundu gwitwo Ndindi Nyoro ni uhoro ra kofokanire na ni uhoro rabangitwo wa kwagagia siasa cia gicigo giki na ni rai na support yumite nginya kundu kungi ni kurika Ndindi Nyoro ni akoretwo agithiuruka bururi uyu wothe nginya Harambe ni wona design ire thiagwo ni deputy president na president ni tukoretwo tukiona agithii Harambe nginya Nyanza tukaigua ni mugeni wa giti wetitwo kuria githii tukaigua ni mugeni wa giti yoku na ona to uguo wika tondu dalili ya mvua tuga ni mawingu ona murutire wake wa mbeca we ni MP ni ya 50 igana ukaigua Ndindi ni agwa kuona milioni na ndatigite gwika horera ndio kuheo mweke
no guguteithia riu kuguo ni itanya aronete ta ringi thegea ni undu aronete tari guo uria reritwo na uria we araiguaga na andu aria ndagura gwikano na nguru metha iguru menya kuigirwo igirirwo wikano na andu acio mehoka kwariria miario yothe ya siasa gutire miario ikorwo wi accidental siasa-ini tondu ndi mwana siasa ni njui ndi ndeto ikorwo ibanganitwo ndi ndeto ikorwo ciiritwo we ukaigwo na tukagera njira ino nigetha tutindike agenda ino hingo ria kuronekire undu ucio torambia kunyita kamwaki hanini na uroneka ta gukugia na conflict gicigo-ini kia Mount Kenya niho harokire riri haha turerwo president nginya ni areta ma MP nginya kuri hingo ria rigite kuri Naikuru ageta ma MP meri ma gicigo giake aria mahiuhagia horo ucio tondu ndindi ni akiritie horo ucio nginya kuria kundu gugwitwo Rift Valley akamera ngaigua ringi hanini uguo mugwetete horo ucio niregete kugeria kugweta ndeto icio kuria Meru ndeto icio ni ikoretwo ikiario na ni njui ena mawea na ni njui gukorwo gugithie ati deputy president ni akoretwo agikamicamanio mingi muno igi horo ucio ona korwo raiga ati ti mundu angiariria na ni uraiguira akiuga ati deputy president we mwenyewe horera ni tugukunacha na niwe akaiga ni mutongoria gwika atia wa kunacha andu aria angi koguo ohoro wa ndindi nyoro the truth is urari ho na ni urageragia guthegeio no ni urakububani na nduthirite ni urakububanire tutinaiga ni muthiru no guikara ngoro-ini cia guikara ngoro-ini cianyu tondu riu ririkana president na twinake na uria tukoretwo ni ati president na twinake andu acio makuma matiaragia thiru na nginya mbunge na makububanagio riu umenye ndeto icio ni ndeto muguikara na wendi wa ngoro nwanyita no kwaria na nikio ndirakwira atiri rora tu eno yomuthi Murang'a ni kuratindirirwo muno gukira Kiambu ungirora Kiambu kurambiririo no kaundu kanini karekwo hau turonzi barabara ya mau o iria hatire mau ingi no iria no tugironzi atikina thina thoko iria twathi kuronzi ndaigua tawa matangi na arario ro atikina thina no ukigera no njira tugerete uguo tuthiete ndeto ye Murang'a statement ino maundu ma tondu kuma mbiirie ndeto ni kwirenda gwika atia guthii gukindirirwo na ndiramenya president otoria uri mutugo wake ni agukua ma MP maria magukugwitu maria ndakwirire makuagwo guthii kwaria ndeto cio teti nacio niwe mekwambia horo ucio na ndeto ria gukorwo ikiario nene muno ni horo wa gutia deputy president na president tuicoke tukiaria horo wa Njohi na tukironji project icio ciakirikirio oro tene ndu munene gikama gatonye ndakurire hindi atwiriga haha cira uyu wa ndindi wakinyirire ati ni uguthii uria uthiete o riria deputy president augire ni turamenya hena gioko hena guoko na guoko guku gutiari kwa mundu ungi kwari o thirikari-ini na mwene guoko ni pronounce wega akiuga speed yo muthiete nayo tigai koguo deputy president ni onete haru ino yothe raimaku no wega kuga atiriri anginyita mundu gwitwo Joshua Baru muthenya wa umuthi no wega kuga atiriri ungirora ndindi ena ambition ciake na ni njega tondu mutongoria ni agirirwo ni gukorwo na ambition ciake andu aria mokire kumuthigana toguo turerwo ni mundu gwitwo senator ni wega mundu akamenya atiriri ni ihinda riega no riu uru wake behavire oto uria mutongoria wa bururi currently behaviaga andu a Mount Kenya makahura mutongoria wa hindi iyo we agatua ndanaigua ni ekumahuraga agoka kaciu maundu mothe koguo mundu gwitwo ndinde pronounce iguru rigie senator Nyutu na iguru rigie wakiri Muriu ni turagiukire Murang'a Sabina is a mobilizer and I agree Sabina ni kwaria na andu no mucemanio uyu wa Sabina ndurari wa Sabina na no woni wa gikama ndurari wa Sabina handu gukinyia andu makinya kuma 115 to 150 abunge he statement ire rokaga kumikirwo Murang'a na statement iyo gukimikwo sure kinya mwecimu wa ndinde ni agiuka na I respect that man tondu ni ahamburire akiuga ni ndiratambura mutongoria wa bururi ni uyu na presidency ni no kogu kinya munini wa mutongoria wa bururi ni ndiramutambura nona tukihuraga ndinde muthenya wa umuthi kana ndinde akiragwo agikire na maundu maria mangi mothe ri ni twagirirwo ni gukorwo tukiona future ya Mount Kenya ni iriku na tukirora future eno turarora atiriri tiwega gukoragwo ati ithuothe twikio ndo-ini kimwe ni wega kuonekaga atiriri Rigathi angiaga ri ndinde eho
na nĩ matwĩrire atĩrĩrĩ ndĩndĩ Kang'ata na mũndũ ũgwĩtwo Isaac Mwaũra kwĩ hĩndĩ matũthakagĩra karata ĩyo ũmwe akorwo mwena wa Raila ũyũ ũngĩ gũkorwo we warĩ arĩ niĩ nĩ nga benefit na tũngĩenda gũthaka siasa njega ta Mount Kenya no mwaka tũkoragwo atĩrĩrĩ kwĩna choices no ti gũkoragwo nĩ mũndũ ũmwe kĩũmbe urauga undu gukaugwika kana andu makaregana nake koguo kuhingurira kamurango gaka ka Ndindi ni kega no nani ndire ta murata tondu ngire murata wake na ndi murata wa Gachagua ndimwire atiriri ti andu othe meragwo kioneki kiria wina kio amwe no magutirie no uguo githiite toguo Mheshimiwa Ikonyaiga giki no gitirio between now and a particular period of time giguikara ngoro-ini ciake ni turakwendete no ni urakirithio munene ni turakwendete no uguo riu kuhana koguo maundu maria mothe areka tariu agika maundu ma kiharuri athie na mbere na gukinyira o hau ni umagare bururi-ini no andu ni mone ciiko ciake na ni njugaga ni ndarora Ndindi nyonaga mundu wetagwo PK Peter Kenneth he delivered in Gatanga na ndi muira ati kinya ni wa mwiraga he karima koneka haria mabanda barabara meini na gakwira ni gekwa addressu gutiri itura atowe Gatanga guothe ni aturorete wega no riumiriro riake guka utongori-ini wa bururi ri hagikorwo na thina nake na Uhuru tondu Uhuru ena ngumo kumukira agikunikwo koguo ni wega Ndindi yuria atiriri kwa ihinda riri niguo wega kumiria mutwe kana ikuguthwe kiuma irima no gwiciria cia toko Ndindi ona maundu macio mothe turoiga timo gukorwo arahuthagirwo eta dipstick na wira wa dipstick ni urarikire toko arari kigeri tamba turori menye andu gatakio neki kia Joshua twembe turori uria reaction ihana atia hihi andu fulani mageri act atia kungirwona riu to ni tuona reaction wehera dikioi Mheshimiwa Mutonye ndiye kana Ndindi ni agukorwo agithiururuka na president thini wa tu eno ya ndagetigwo kiria hihi ategwikira ni billboard ta hindi wengi tondu ni gukorwo na uritu munene muno wa kugiririria Ndindi mucemanio-ini ndakarie tondu Ndindi ni mundu wendetwo ni andu ni nguririkana hindi ria twari na ndereti ino rita ria mbere Mheshimiwa Ikonye ni agerehe handu ageretie kurehe andu aria mendekanaga na ritho ria mbere amuona uguo tu wa mwenda Ndindi ni ari ga favor kau ga kwendeka na ti hindi ajia Ndindi nginya githurano gia 2022 nona gagikenererwo muno actually Ndindi akenagirirwo gikeno kimwe na president kona andu ni makena tu o kumuna na to Murang'a tu ndari horo wa nginya gwitu Kiambu wamuona Kirinyaga kona andu ni maracanjamuka mamuona wamuona Nyandarua kona andu ni maracanjamuka mamu na gwiciria favor yo niyo imufuatite nginya kahinda-ini gaka njoke nyongerere njuge ni rita yakwa ria mbere kuigwa uhoro wa Ndindi akigwetithanio na ati ni mutongoria ungihota gukorwo na kioneki kana ungihota ona kunyita matamu ma bururi mugima wi wothe ndamaiguire kuria kwa mundu ugwitwo William Kamket nini we ndaiguire wa mbere ona tiga seneta nyutu rumuka kuerera hihi kaundu kanjitio ni andu ana kuria ndakaiguite muno kuria gwa Kamket akigeria kuga uyu Ndindi uyu mumurore muno inyu andu a Mount Kenya mugitire Ndindi muno tondu Ndindi no atuike mutongoria mwega na no atuike mutongoria ungihokerwo nginya bururi mugima na kuma hindi yo ngianjia kuona Ndindi agithiururuka ukona ni athie Nyanza ni akenererwo hindi ndiramuonete North Eastern na kinya ndioi kana ni gwituma kana no riu thaici riu riu ni hindi Ndindi haria ni hindi akigeri ni hindi aratestwo muno kana ena determination jiganu ya kwenda gutindika kioneki giake kana akwenda gutua andu ari uthi arahotete gucokaniriria na makagia na mwihoko hari na muno andu aria anini aria maraiguaga twina mwihoko witu na no twihocie he Ndindi kana andu acio riu no ni akumarekia kana ni akumariganirwo na kana ni agutindika hihi tondu ni kuragituika hihi no gukorwo he handu ru arathire arerwo riu uhoro uyu tigira hau no kungithio kigerio kiria the ultimate test kuria muingi-ini
niĩ ndirĩ na nganja Ndĩndĩ ena wafuasi na andũ mamwĩhokete na andũ mamwĩtĩkĩtie, na nĩkĩo ni actually ngĩrora tu ĩno tondũ nĩ njũĩ ni ndĩramĩrora na maũndũ merĩ. Yoka Kiambu na especially Tigarari yathiĩ Gatondo South on Friday ĩgakorwo ĩya test ground kana kaũndũ gaka ka Uhuru na Raila ka AU ka nĩ kaingĩrĩte andũ ka nĩ makũhota gũthogeka hakiri. Mathiĩ Murang'a magakorwo magĩtest kana influence ya Ndĩndĩ na ya Rigathĩ he handũ ĩambatĩrĩte kana ĩgathiĩ thĩ kũringana na ũrĩa Ndĩndĩ rĩu hihi arakĩrwo a step down. Ni ũguo nĩguo ndĩrenda kuona tu ĩno. Ndiramĩona issue ya development tondũ hatirĩ ũndũ warĩrĩirio mbere-inĩ tondũ korwo hena agenda ya Mount Kenya turauga agenda ĩrĩa ona andũ magĩtũrĩte mahugĩte ya one man one vote one shilling ĩrĩa merirwo matikanarie ona ndigwĩciria nĩ magũkorwo makĩmĩarĩrĩria. Koguo ndĩreciria nĩ ũteti na ndĩramĩrora maita merĩ. Kiambu issue ya Uhuru Raila na ũhoro wa gĩtĩ kĩa AU andũ magĩũka kwĩrwo mwana wanyu nĩ mwega no tũtirenda kũmũhe harĩa reke tũhe Raila, na gĩkĩ kĩngĩ nĩ kĩa Ndĩndĩ kũrĩa Murang'a. Andũ a Murang'a makĩrwo rĩu mwana ũyũ wanyu mwĩre ya horere mwĩre ya beikarange gũkũ kĩharũ kahinda gake nĩ gagakinya. No gũkorwo ndũ magatonye bare no nĩ postpone to na tiko ndĩgũthiĩ kũraihu no ĩkwera aptrĩnje ndĩraiga ũguo nĩkĩ nĩtuĩke mathabu maitũ ona tũmĩ project 2032 he ũndũ ũmwe President William Samoei Ruto oĩ ũndũ ũrĩa mũru biũ na campaign yake ya gĩthurano kĩngĩ nĩ kũ-destabilize siasa cia Mount Kenya. Koguo angĩrisk kwamba kweheria Gachagua ũbathi nake mĩaka 5 factor in mũndũ ũngĩ nĩguo tũngĩatũkana makĩria gũkĩra kũrehe mũndũ ũngĩ. Ũguo most likely no athiĩ na mũndũ ũgwĩtwo Gachagua nginya 2032. Okay, icio nĩ opinion ya mbere. Ũguo nĩ kuga atĩrĩ 2032 Gachagua nĩ agakorwo agĩciria atĩrĩrĩ nĩ ripe gũtuĩka president. No ũndũ ũmwe Ndĩndĩ Njoro nĩ atĩrĩrĩ gũtingiuma president Nyeri deputy Murang'a. Ũguo korwo na matanya ma gũtuĩka deputy nĩyo no aingĩrĩire haha gatagatĩ nĩgetha 2032 agakorwo nĩwe kĩ de facto. Koguo rĩu nĩ postpone for some time nĩkĩo kũroneka ũrĩa rathiĩ nĩkĩo roka gũkirio nĩgetha rĩrĩ Ndĩndĩ ĩno ĩkũdifaĩtwo 2027 no akenda haha agenda gĩthigithanio kĩa gũtuĩka nĩwe preferred. In fact nĩ agũthiĩ na mbere na gwĩpopularize nĩgetha rĩrĩ handũ harĩa angĩonera kana ũguo kũgwetagwo nĩ andũ atĩ no atuĩke president handũ harĩa angĩingĩrĩra harĩa angĩhocia agatuĩka president nĩ 2027 na mwezi mwa gatatu. Nĩ ũreciria Gachagua nake nĩ agwĩtĩkĩra so yoko bara ekeria nikinde igatiriri it is unfortunate that hingura twena mahinda ma kwaria maundu ma development nekai tumarie maundu ma mecheke bara no difadi yoka umenye tutigakora mahinda ma gwika atia no cokio ririkane atiriri hena handu haria haretwo Western haratwarwo indo ciothe nigetha mwikana rehe githina haha inyui mwakomorania mitwe hena ga fallback president ena kona ha Western nikio arehe mundu uguto Mudavadi ithuĩ nĩguo nginya no yakuĩte agekĩra mũndũ ũgwĩtwo Raila campaign kũrĩa Addis Ababa. Ithe Raila nake ndarakĩendwo nĩgetha gacigo kau gegothe karĩa ka Western na Nyanza tondũ mũnjĩkĩheo gĩtĩ kĩa AU rũĩ nĩ gĩtĩ kĩnene mũno. Mwaheo gĩtĩ kĩa AU baba njĩkiuga nĩ Ruto na nĩwona nginya Mudavadi nĩ arĩ kuo ũkiuga atĩ mambĩtie kũrutithania wĩra nĩwona nĩ akuua gacigo karĩa. That is why I'm saying Mount Kenya no nginya tũkorwo very careful tondũ ririkane twatigwo tũkĩrũa haha hale hena fallback na Raila ngĩthiĩ para adventure atuĩke atĩ nĩ atuĩka kĩra wa AU aikere no na gĩtĩ kĩndahirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Ruto na nĩwe tũgũ support acoke anyita Mudavadi na harĩa anyita kaburoko kau gothe mũgĩkũyũ mwenzangu tukageria kwĩyũria twaria mwena ũrĩkũ tũtigĩtwo bara-inĩ citũ cia kĩũteti gatonye na ndagĩka ĩmwe njĩtĩkĩrie nyitani hau njuge atĩrĩrĩ maũndũ marĩa Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro arekaga na arathiĩ na mbere gwĩka marĩa matũmĩte onwo nĩ ritho rĩa Mũkenya ta mũndũ ũngĩtuĩka mũtongoria wa bũrũri wa rũciũ. Niĩ ndĩ na ũira wa ma nĩ atĩ niĩ ndionete atigĩte kũmeka kũrĩa kĩharũ wĩra ũrĩa araruta wa mathomo wĩra wa barabara wĩra wa ũtambia thĩtima no araruta wĩra ũrĩa akoretwo agĩthiũrũrũka bũrũri gũthondeka ũrata gũcerera colleagues ake gwĩtwo ũhoro-inĩ wa mathomo kũndũ gũtiganĩte no agũthiĩ na mbere gwĩka ũguo. Niĩ thĩna wakwa na debate ino yothe nĩ atĩ inegene nĩ amplify wa mũno nĩ rĩrĩa gũtagĩrĩire nĩ amplify no na harĩa rĩokire gũthũka rĩ nĩ harĩa twambĩrĩria kũ reduce the whole debate into a county issue atĩ nĩ twambĩrĩria kuona atĩ andũ atharakani thirĩ magwĩta press conference maugio na inĩ itũ arengane magwĩta ũtongoria wa bũrũri ndwagĩrĩirwo kũ reduce gũtuĩka county issue. Na no ndaugire atĩrĩrĩ kũrĩa ũtongoria marĩ itĩ-inĩ maethima mwaka ũmwe makona gũtirĩ ũndũ
wa maana kana undu wa munene njikeire muingi makamenya atiriri to ndakuirwo ne kagoti getagwo UDA hindi wengiri 2027 ri ne kagoti kari kundona takangituka popular athima including hao ngithima through SMS ni gukwira kagoti gakaretwo ndindi nyorori ni gatheru na ni popular ugo ingehotia hori kamuthigari wa ndindi nyorori korwo gitigia kwa ni gakorwo ki ona ringi akihopu atiriri mwezi mwa ndindi nyorori ringi no akona no wa mwendos macio ni matanya ma mundu no ndakwira ithwe twitikanĩtie na kĩoneki kĩa atĩ rũciũ Mheshimiwa Ndindi Nyoro no atuĩke president wa rũciũ tũtimuonaga arĩ wa Mũrang'a in fact nĩ ũngĩnjũria Ndindi Nyoro ndĩmĩonaga arĩ mix Ngai atũhete ya Mheshimiwa Mwai wa Kibaki mũtigaire mũndũ ũgereire maũndũ ma economy ya Mheshimiwa John Njoroge wa Mĩcuki mũndũ wĩna ũcamba wa kũruta wĩra na Mheshimiwa Kenneth Njinda wa Matiba mũtigaire mũndũ nake ũrendekana bũrũri mũgima a movement ũhoro ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ bwana Joshua Isaweri no kuo kwa Uhuru rĩu koguo kwa Ndindi no Mũrang'a gũtirĩ hĩndĩ ũgacenjia no itanarĩkia rĩ kwa Ndindi no Mũrang'a na gũtigũcenjia itanarĩkia ndĩrenda kũhuka mũkono Mheshimiwa Ikona na njĩra hũthũ mũno gĩtama gĩkĩ ũrĩa nĩ gĩbangagwo gĩtama nĩ gũbangwo na gĩcigo kĩa Mount Kenya Mheshimiwa Joshua no akĩone o ũrĩa kĩarĩ 2022 but it is very different uria gigakorwo 2027 depending miaka ino haria tukinyite already ni mutete ground koguo haha hatigarite ni ohe ko determine kana no tugakorwo na maundu mau turaiga mothe no kiuria ni atiriri niki kiratuma twathie western na ni turenda kuhe mundu witagwo Raila gite kinene ni kuonania atiriri broko itagwo western when I say western I mean Nyanza na kuguothe gwitagwo western no gukinye handu ni ayukia mutongoria wa bururi wa ihinda riri tondu ni ahota ku accommodate mundu wetagwo Nyanza na ahota ku accommodate mundu wetagwo western na njira eno tiga Eugene kwa ihinda riri wi mwena uyu ngiri utare wetangura Musalia aciangi othe no mathie mwena ucio ni akona andu anana no anyita koguo ungirora andu acio othe ri no wone tungiaga gwibanga ri ona tungigia mutongoria wa bururi ihinda riri akorwo igwithitie andu aria ri ndarabatara gicigo kia Mount Kenya na nikio nduraiga atiriri ni twetie kiria tungiona tondu tutiwe kana 2028 twakorwo aria wa keri na wa muico ri he andu eri mari giturwa-ini kia deputy president umwe etagwo Kidiki no cio ngi etagwo Rigathi koguo na mukiingiragia mundu wetagwo Ndindi haha ri muririkane Kidiki araugire ndangĩingĩrĩra ndoro ĩyo tondu arorete kĩoneki kinene haya keto tigende twe regio na uririkane star 675 hasha unhora thaka muthako wa Butamukia na waigira hau uguo ugicagure muthako uyu tondu hena mithako miingi ucagure ndama yaku yaigira ya muthia kiondo-ini uko wi muhotani reke turikia action muthiko cia tukaria ndeto cia Mount Kenya ciothe ne ngwiciria ni tukona ithaa nigetha tukiaririe horo uyu kuratwika ati Raila ota gutwarwo nigetha gituike gitike yu anga mahota utitimura na Uhuru Kenyatta kaundu waka dikikane ukihotekeka ndego na ngahura atiriko ni mabururi mangi ona ngatioreti muno ni atiriko ni yayo ni Museveni na nagi haya todo tikana icio no rona Attorney General atindikitwo ni ndirona atindikitwo na maitho ma bururi ni makirora haraihu na ngilikagiria maundu mundu gutwa Attorney General ni mundu mwa gwitu gicigo kia Mount Kenya utindikitwo na gatindikwo na njira nene muno na ni twirigite kumuona etitwo ni mbunge on kiugo cio na kiumio giki kana late last week akwa riri akwama ha twira thirikari etendete horo wa ma ndiwendete horo wa ma ndiwendete riu muturi arakwama na nikio raicoretwo na ndirenda gwiciria ona kwina tofauti cia mawoni gatagati ka president wa bururi uyu na mundu gwitwo muturi urikana the Attorney General ni ikaraga kindu gigwitwo cabinet igikara na niwe mutari wa thirikari maundu megie kiwatho na maita maria thiete agatara thirikari akamira haha ni muhititie makaga kuigua maratoro igoti-ini igoti rigatua na rigetikania na uria muturi aigite ati haha mutiagirwo gwika atia riu ria cokete riu koretwo gugiko ni ati agakorwo ndaretwo riu oni ni aroneka ni araria muno ni araria ma
mundu ni agutwira tukugwira haria na tondu turenda guthie na githuri tutithikiririe watho uyu uhituke na tuhitukie bunge na bunge matikire na undu tiga uria marikirwo Muturi yetu aheana professional opinion yake ni arari uhoro wa ma riu arathurirwo ki kwaria ma ni arakwira na tukuria mundu gwitwo Muturi ni ukoretwo woete ite cia bata muno bururi-ini uyu tunjikuria nduke hake giko on hanini mundu uyu ari nginya magistrate yakoretwo magoti-ini agakorwo speaker wa bunge ya gibururi koguo ni mundu horo wa kiwatho ni uhoro oi muno no higireire muno na gutuika attorney general ni giteanire ukurikana nginya ciaca-ini cia githurano kingi ni aficite na njira nene muno ona ni ari na contribution nene muno ona uhoro wa kurehe mwena uria ungi wa Mount Kenya thiini wa thirikari gite kimwe kieranirwo ni giki attorney general na mundu umwe wonekaga ni mwega biu ni mundu gwitwo Muturi koguo ni njira Muturi kinyira ro hau ira thirikari horo ria wa ma ona wathinikanio ona wahurwo tondu uramenerwo kwari tondu wa mihenia wahenia thirikari mukagwanira nayo nakio gatuikaga riri wari mwena wa ma tani ukiaga kuigua gatonye na njira nguhi ni ngoretwo ngithikiriria Muturi na ndiramuthikiriirie ira na last week no okite thiini wa bunge na last week okite kuruta woni wake wigie housing bill area kire thiini wa bunge na he maundu atofautianire namo na andu aingi muno akiuga akorwo ni mukuoya mugunda wa county no muhaka mwite mundu witagwo National Land Commission tondu niwe mwene commission iyo niyo ingihota kunyitithania mugunda wa county manyitane na nyamu witagwo national government koguo undu uria wiho ni atiriri Muturi kiria arahurirwo ni riri aheana uhoro uyu wa mari wahota kurehe gatithio kana urehe witagwo kwaramia undu uyu na turenda uthie na ihenya ni ukundireithia no ni kihoto ararehe kana uhoro wa kihoto giterendo hena watho ukite thiini wa bunge na wina JLAC na ni wega ngwire atiriri he mahinya uratunya wabici ya Muturi no wega andu aya me thiini wa thirikari mamenye ati ona mangithie muno no miaka 10 na ni ukuririkana twari haha 2013 Uhuru akiingira na twari haha akiumagara koguo ona maikara miaka iyo 10 no magathie koguo ti wega guthukia institution tondu ni waingira thiini waho wakeri hena undu uroka thiini wa watho ucio muhuri uria wa maundu mothe megie ngirimiti cia bururi uikaraga na attorney general riu renda gutwarwo State House kwa mundu witagwo Felix Koskei na ni wega twari uhoro wa ma ni kunyihirio mahinya ni kunyihiria aranyihirio mahinya araigire atire muthenya wa ira niguo ndekie tondu tukina ndagika nini aretwo giikaro apie no ndanaheana opinion yake igi undu ucio ni athie na ni etwo giikaro riu arakira ministry atiriri nie ndukaige twari nawe giikaro nima ni twacemanirie no ndwanjirire nguhe my legal opinion araigire ni aratuma maabitha ake kumwakerwo tutiramabatara kwa ihinda riri tutirabatara mundu ucio no egubataragwo egutumaga ni tondu wake hena mutaratara wa watho urabatara an advisor no magakora he mundu wa ma advice no ti wabici yake ke na ihenya ne ratindikwo kana gatonye ndingenda gutuika Justin JB Muturi kahinda-ini gaka JB Muturi koro turaria na githungu ingi akwira he is a man and a sage ni mundu uhofanirwo muno na maundu maingi muno na agatindikiririo gakona ati hatiri undu Muturi arahuga ugakorwo kiigwikana ida twaragiriria uhoro wa haro cia executive na judiciary ni ndakwirire haro icio na njira nene ciukite tondu wa kwaga kwikira mundu uria wagire ni gukorwo akimatara maundu megie watho haha mbere magakumia mawaitha ma abunge na maseneta magateaniria watho na nikio urakora maundu maya maingi nginya macira maria maratwarwo igoti-ini megie thirikari matwarwo kuria magoti-ini gutiri cira turahota kuma wa e-citizen na school fees kuma wa housing fund kuma wa magoti kuma wa finance bill hatiri cira turi turathi wa CAS nginya muthi tutiri turahota hoja igire ona ndwari iyo cabinet exactly na ni tondu wake ni tondu mundu uria mutarani munene muno wa thirikari ri ndarathikiririo ni umitwo mahinya Muturi kuria bunge araugire nginya officers anene aria me thiini wa office yakwa ni ona ndiri na uge ndirakorwo ni njikirirwo andu ndiraconsultwo ndirorio na hatiri ndirakorwo andu ni marehirwo na andu acio magatuika ni kinya positions ini icio
ndreciria riu muturi thaa ici kahinda-inĩ gaka arecũrania harĩa atĩ no ririkane muturi by the way hau by right tondu ona senator wakwa wa Embu wa kĩama gĩake kĩa DP nĩ mahotire ũrĩa warĩ nginya wana UDA hĩndĩ ĩyo koguo muturi ndũngĩmũhũthia ciaca-inĩ nginya cia kũrĩa kwa mwena wa Embu na kũrĩa mbere na bũrũri ũcio wothe kaunti ĩyo koguo mũndũ ũgwĩtwo muturi ndĩreciria rĩu thaa ici areyũria haha rĩu hihi okire akĩrũga na muturi makorwo na ndũgũ nene mũno na Uhuru kuma rĩrĩa arĩ mũmbunge wa Siakago kĩama-inĩ gĩa KANU me hamwe okagwa atuĩka nginya wa kũrĩa gwa Center for Multi-Party Democracy oka atuĩka nginya speaker mĩaka 10 koguo muturi nĩ mũndũ wĩna ũgĩrĩru mũnene mũno maũndũ-inĩ ma thirikari na nyite mbaru ũrĩa Mheshimiwa Ikonya agweta atĩ muturi kahinda nĩ gaka gakwĩyeherania na ndaka ĩno yothe tondũ already ona hatirĩ ũndũ angĩhota gũtara thiri tiga mũcara thaa ici ndĩreciria muturi araheo ndigwĩciria he ũndũ ũngĩ muturi angĩtara thirikari ĩno na ĩmũigue security of tena okay security of tena ĩkũmũteithia security of tena ũngĩenda kũrutwo no ũkorwo no kweherio no ndĩgũkorwo njĩra hũthũ kũndũ no ĩna bata mũno nĩ gũikara kĩaragia ka mũico gaka tũkugĩte ka M-Pesa ogũtarĩria Kenya hanini tondũ gũtuĩkire thirikari nĩ mshwari to city yake ithe ndĩ na 15% ĩrĩa thirikari ĩrakĩoya ithe ndĩkuire thirikari ĩroya mbeca ciao upfront ũgĩkomba tombe twambie na haha wambire gũkomba nĩkĩ tondũ nduma nĩ ũhatĩrĩrĩku ũrĩa wĩkuo wa uchumi na ũrĩa thirikari ĩgũtindĩkĩte wathiĩ gũkomba ngiri na tondũ nĩramenya thirikari ĩramenya wega biũ ona kũmĩrĩhĩre nĩ gũkũrehera thĩna ndũkanaremwo nĩ kũrĩha wĩna mbia ciao nĩkĩo roya ciao mbere we mũgianage na Safaricom thutha thirikari yoete cia rĩu nĩ gũkũhũra nĩ gũkũhũra ruo totia ũkuĩre ũthiĩ kũrĩa ũgũthiĩ wanyita na no wega nĩ wega tũkũhũra andũ arĩa makobaga credit mũtambo-inĩ wa Safaricom ũngĩ apply ũkobe ĩtagwo okoa jahazi or something ũngĩ okoa jahazi ya ciringi 100 percentage ya Safaricom ya gũtiria okorwo nĩ 10 mamba makarĩrenga ũnengeragwo 90 ũngĩkoba ciringi 50 kĩng'ori mamba kũrenga no ũkĩrĩho karĩa 50 Safaricom matakĩrĩ thirikari ndũkĩambe ũhorere ũrĩa ũguo ti atĩ ene nĩ ũndũ mũgeni woka kĩrĩa tũngĩkĩra nĩ atĩrĩrĩ kĩu kĩrarengwo rĩ hihi nĩ kĩnene mũno ũndũ atĩ kĩarengwo itanya rĩrĩa riuma rĩa mũndũ ũrĩa gũkobaga nĩ rĩaga kũhinga atĩ ndakoba ngiri wanenga 300 wandigĩria 700 na nyuma na bata wa ngiri na harĩa Joshua taranyithe nĩ atĩrĩrĩ mũgũkombithia angĩkũrenga we nĩ ũrakomba rĩu ũyũ ũrarenga mbere ti mũgũkombithia ti mbeca cia thirikari wa komba atĩ rĩu yamba kũrenga ciayo nĩ cia Safaricom yamba yarenga ti ciayo credit yabarĩrie wega haha wakomba credit yarenga nĩyo gũkombeire Safaricom rĩu haha thirikari yamba kũrenga gĩcunjĩ kĩayo mbere na tiyo gũgũkombeire nĩgetha ũkĩremwo wakũbũbara na kũwaremwo nĩ kũrĩha nĩyo ire kwayo Mheshimiwa Ikonya cia maũndũ nĩ ciakinya agĩrĩirwo gũkorwo no tũtigĩkĩreka maheni maku mathionia agĩrĩirwo gũkorwo na thĩna wa atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩrarengwo nĩ kĩnene ĩkũ no twarĩrĩrie nĩ kĩnene 15% ĩyo nĩ wakomba ngiri igana rĩa 15% wewe unaona nĩ nene korwo tũrarĩria 3% kana 2% nĩ sawa twarĩrie ũhoro wa percentage tutige kwarĩria kana irengirwo mbere kana kĩ tondũ ona andũ makĩoka wa jahazi marengagwo mbere but the percentage 15% nĩ mũmũkombithia sawa reke tũkinyie ndeto hau ũguo na thirikari no ĩci match no wajikĩra cibo kanene sorry na aya nĩo mamũkĩra mbeca Stanley